Atĩ nĩ arora nĩ kĩĩ gĩtũmĩte tũkorwo tũtarĩ live thĩinĩ wa ndagĩka ĩno, tondũ thĩinĩ wa Facebook yakwa na nĩ ndĩna bundles, ndigũkĩrwo atĩ nĩ bundles itarĩ, tũtirĩ live na nĩ ũru mũno makĩria. Okay, koguo thĩinĩ wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ at Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Tugakora nĩ kwenda na tigũgĩtua cira. Ũikie mũhwa waku, ũnjĩre ũrakĩnyamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ. Ndĩrona he mũndũ ũroiga, "We Kĩhumo, nĩ ũrĩte mũno rĩkĩratha, nimekuja leo na ili tuweze kuwasiliana na Zaka." Nĩ ndamwona Zaka, tũtirĩ live, koguo rora ndeto ĩno nĩgetha tũkorwo twĩ live thĩinĩ wa Kameme TV thĩinĩ wa Facebook, na nĩgetha tũkorwo tũkĩhota gũkĩaranĩria ũguo no ũnginyĩre thĩinĩ wa nenda-inĩ icio ciothe, tũkĩaranĩrie, ũnjĩre gathano karagũtereba atĩa, ũratwarithia atĩa mahinda maya. By the way, ĩĩ nĩ mweri ũrĩa niĩ, reke ngwĩre, niĩ ũkwa harĩ ũndũ itariganagĩrwo nĩ heho ĩrĩa yakoragwo mweri wa 7 tũgĩkũra, heho ĩrĩa yakoragwo mweri ũyũ wa 7 hĩndĩ ĩrĩa twakũraga, matitene mũno, tondũ ndĩrakwĩra nĩ kĩrĩa gũitĩkĩrwo nĩ mũtu, wakĩona kĩongo ũkĩona ta ndacenjia. Ah, ah, nĩ kamũtu ndagetha gĩthĩi-inĩ, ndirĩ wa tene ũguo, no ndikĩrĩ wa ira ndingĩ. Okay, rĩu matukũ macio ma tene nĩrĩo kwarĩ rĩera rĩatwaranaga na mahinda wega. No thaa ici, by the way, mweri ũyũ kwĩna kaheho, nĩ kara resonate wega na ũrĩa July yatariĩ. Yani niĩ ndirikanaga tene ndari yani heho yatũma ũgambanie magego. Rĩu ona thaa ici ndingĩhota, ona wahĩngagwo, tondũ hĩndĩ ĩyo tũtioĩ iratũ nĩ kĩ rĩ. Tũtiathiaga iratũ na thukuru na iratũ. By the way, wahĩngagwo na ndũraigua ruo na na karwara, nĩwona nĩ kang'eũka, yeah, nĩwona na nĩ kambia kuura thakame, no ndũraigua nĩ ũrĩa magũrũ magandĩte. Reke gũkinya gĩthaa kĩngĩ ũrageria gwetha kamũgoto gakwa woi tene, no kwarĩ kwega mũno makĩria. By the way, ũguo reke tũkĩaranĩrie, nĩ tondũ wĩ mũndũ wa goro mũno makĩria. Ngwĩraga ũtangĩrĩ hau ndingĩũka, njũkaga nĩ tondũ wĩ hau na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Na thĩinĩ wa studio ndiũkaga ndĩkĩrĩ nyiki, waigua nĩ ciakinya ũmũthĩ. Tũkaga na kijana of mwalimu na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ciĩgiĩ magathĩti, na ndĩrakĩona maikarĩire the bumper to bumper, na nĩgetha atigĩrĩre atĩ nĩ twagĩa na ũmenyo wa kũmenya kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere. Thengiũ mũno makĩria, Gĩkonyo wa thoko ya Kayole, nĩ ndakuona, ndĩrona uga wĩ mwega rũcinĩ mai na Kehumo, tune and watching Kameme TV from Kayole, na ũgakiuga ndindie thayũ, nawe ũrogĩtindia thayũ na ũrokĩrĩma gũkumia Kayole. Kwĩ hĩndĩ tũrarĩ na cengi tũraragia ũhoro wayo, na maũndũ anga nĩ mathiaga mathirĩte na ihenya. Ndĩkũriga tũroga ũhoro wĩgiĩ Kayambatole, Kayobotole, tuna wa Lobotov. Nĩ ndirarikana tũkĩambĩrĩria that discussion hana notices matukũ matarĩ kũnene mũno. Ĩĩ, he kaũndũ kau kaumĩrĩte mũno ga Kayole. Rĩu tugaga atĩ anga sijui nimetoka Kayobotole, sijui tuna Kulobotov. Ĩĩ. Mũgatwonia rirũ ithuĩ, gũtirĩ ũndũ anga tũtamenyaga, tũgaga maũndũ mothe na tũgathiĩ na rieng ĩtagwo rieng kana rĩndũ. Okay, ndona nĩ twekĩrwo kũrĩa thĩinĩ wa live. Rĩu nĩ twoka thĩinĩ wa live ya Facebook, Kameme TV Kenya, na nĩkĩo ngwĩraga rĩu ona ũngĩtua kumagara harĩa ũrenda gũthiĩ kũmatha, ndũkamake, nĩ tondũ no gwĩkĩra harĩa ũguo. Onokorwo nĩ ngari-inĩ, wĩkĩre hau ũguo, ũcoke ũthiĩ tũkĩiguanaga, tũkĩaranagĩria, nĩ tondũ nĩ kwenda na ti gũgĩtua cira. Tũgĩake bũrũri tũkĩrĩ hamwe. By the way, bũrũri ũragũtwarithia atĩa? Maũndũ ũrona maikarĩte atĩa? Kũrĩ andũ marakiuga cousins, yeah. Hi cousins ĩyo ndire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ anga he mũndũ mũikarĩre nĩ mũtumia. Wendi mũndũ amenyaga atĩa mũndũ mũikarĩre nĩ mũtumia? Ngwĩciria Zack nĩ agũtwĩra, nĩ agũtũmenyithia. Mũndũ amenyaga atĩa mũndũ mũikarĩre mũtumia? Ici mũtumia kwaria mbere yaku nĩ ũru. By the way, no agirwo kwaria mbere ya ũngĩ? Tuge ta rĩu niĩ na mũtumia wakwa rĩ, no agirwo kwaria mbere ya ũngĩ? Nĩ githĩ tiwe agĩrĩirwo kwaria nĩgetha harĩa akũbacia njũke njĩkĩre nyorothe, njuge abana, ciugo icio ciario nĩ mũtumia ũcio wakwa. Ngwĩciria, you see, no niĩ nafaa kuongea mbele ya mwingine. By the way, na hatarĩ na rũthũũrũ, na hatarĩ na kĩũru rĩ, na hatarĩ na kũhũra rĩ, ni nani anafaa kuongea mbele ya mwingine? By na nĩ njĩra ya kũmenya mũndũ nĩ mũikarĩre na mũtumia, those wale ambao wamekaliwa mũnyĩrĩ wa wawe kwa sohana mũnyĩrĩ wa hana gũikarĩrwo, tondũ rĩrĩ ugaga tu hai, ugaga kuga kĩndũ kĩngĩ nĩkĩ geithĩka mũno. Mũnyĩrĩ wa waya, nĩ ndacokia ngatho wĩ hamwe naniĩ. Na nĩ ngenaga nĩ kũmenya ndikĩrĩ nyiki. Thengiũ mũno makĩria. Thĩinĩ wa Facebook ya Kameme TV Kenya, reke ndambũre andũ erĩ atatũ na nĩgetha njoke tũthiĩ he kijana wa mwalimu. Mwangi wa Wendani aranjĩra good morning Maina, aranjĩra Gĩthumu Kandara twĩ hamwe mũno makĩria, atĩ no heho nyingĩ no wega nĩ tondũ naguo ũrugarĩ umanaga na nda. Mĩrĩ Hector kĩrĩtũka kũrĩa gwitũ Gaturi, good morning gũkũ kĩa mwagi kĩa mũrĩ Gaturi twĩ hamwe. Ũkanjĩra ngwarũhe mbarĩ yanyu yothe ya wa mũthira. Okay, DJ Komoko 254, good morning. Ũranjĩra engineer tuned, ngatho cia mwanya. Shine Pato mtamboni ukiwa pale Ong'ata, naye Susan Kuria ako kule Ruiru Damu. Nani mwingine? Muthoni wa Kariuki, good morning from Murera Darasha tuned, asante sana. Wa Mase wa Kamwangi Ngugi, good morning Gatundu no nthe mitambo-inĩ mũno makĩria. Na nani mwingine sijasoma hapa? Wewe nĩrakuona we Mary Hector, thank you mũno makĩria. Watu ni wengi pa sana hapa. Mũrĩ aingĩ, ũka ũka ũka, ĩni ĩ aca hagũikarĩrwo, aca nĩ mũnjĩre wa thank you nĩ kwĩyaria mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria. Kai, niĩ ngona ũrirũ. Atĩrĩrĩ, Haka Sins ũraugire atĩrĩrĩ, atĩ anga mũndũ mũna nĩ mũikarĩre nĩ mũtumia wake atĩ atĩ waharagia, you know. Na niĩ, niĩ, you know, protocol nĩ atĩrĩrĩ, Kindiki aria rĩ, nĩrĩo Ruto aragia. Eh? No rĩu rĩ, ndũngĩigua atĩ Kindiki atĩ akwarĩ thutha wa Ruto. Okay. Rĩu rĩ, Zachary ndanarĩa kĩndũ. Zachary nĩwe producer, akorwo na thĩna mũingĩ mũno. Okay. Anko wa wahu, reke nyambe ngũgeithie nĩgetha ngĩrathe rĩera. Hiram wa Home, thank you mũno makĩria. Ũranjĩra good morning sir, niĩ ndirĩ na ũru, ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ. Nĩrĩo twambe tũrathe rĩera na nĩgetha tũmũrĩke rĩu marĩa marathiĩ na mbere na kwĩgariũra bũrũri-inĩ. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, na mũthĩ ũmũthĩ ũmũthĩ ngũharĩrĩirie maũndũ kĩondo rita ndũkabacie mĩtambo. Ũmũthĩ tũraria siasa cia gũikarĩrwo, cia gũikaranĩra, cia maũndũ kĩthomo tũrathe rĩera nĩ ngũka ndũkabacie mĩtambo. Oya, ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ. Gũkũ nĩ kwega by the way, na no wega twĩkenere kaba gwĩkenera. Gĩthua koinĩ wa kamaceria woka wĩ mũcerere, no kaba gũka wĩ mũcerere gũkĩra gũtĩra. Thengiũ mũno makĩria. Gwĩtũ maũndũ tũrakenia mũndũ mũno by the way, ũraigua cia tũtũ na kunje maũndũ marĩa marathiĩ magĩtirendaga thaa ici, ũkaigua sijui nani amekaliwa na nani, sijui nini, rĩu harĩa heragwo atĩrĩrĩ, he mũirĩtu ainĩte ngwĩciria nĩ Queen Jane, no ainagĩra anga andũ a ribaro, nĩ ribaro rĩ, atĩ anga nĩo marĩmenyaga kĩrĩa ũrĩire. Okay, anga ti Queen Jane no ũcio. Okay, reke twambe tũnyitane na kijana wa mwalimu no okorwo nĩ ũĩ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya naguo kũrĩa mwena wa gĩkira maũndũ maikarĩte atĩa. Karibu kijana wa mwalimu. Ĩĩ, Asante sana. Oya. Tũtiĩrĩgaine no Tũtiĩrĩgaine. tũkĩigĩtwo nĩ mwathani. Thank you. Na wĩre cĩi-inĩ tũrĩthiĩ kũrĩa gĩcogo kĩ hau. Ĩĩ kĩrĩa? Anga ona nĩ igĩrĩ. Nĩ ah! Koguo nĩ tũkwendwo twĩharĩrie. Tũgagĩtherũkia tũkĩnyue thubu na tũ na tũrĩe nyama. Kĩu Ĩĩ. gĩgĩtuĩka Ĩĩ, ona kaba gĩtherũke ihinda inene tondũ gĩkĩrĩ o gĩikarangu twabangire gũkĩrĩa tene. Ĩĩ kĩ nĩ gĩ no gĩkĩu nĩ Koguo kĩega. gĩtherũkatherũkio Kĩumĩrĩire. nĩgetha kiume thubu. Nĩgetha kĩrĩke. Oya. Ĩni. Ndwambe wamũkĩre ngeithi itanamenya kana wĩ Cia mũikarĩre ũcio. kana nũ mũikarĩre. Niĩ ndiramenya ndĩrenda mahe fomu ya gũikarĩrwo nĩ ĩrĩkũ. Mũndũ ũteragwo nĩ mũtumia wake nĩ atũtigithie. Gũtirĩ hĩndĩ ũtakwĩrwo rũnga haha, twarithia haha, no mũhaka. How can you say such a thing? So you, Okay, no rĩu it's rĩ, okay. Amba ũreke. tũragirire atĩrĩrĩ, andũ aya bamĩrĩ nĩ ĩtigwo nja ya siasa, angĩkorwo we enyewe ti andũ a siasa. Kũrĩ andũ makoragwo marĩ erĩ siasa-inĩ, na kũrĩ andũ maingĩraga nginya na ciana siasa-inĩ. No ũrĩa ũtarĩ na siasa rĩ, tiga kũmũingĩria, Nĩ siasa-inĩ. tiga kũmũingĩria siasa-inĩ, Ningĩ mũhe waremwo nĩ privacy mbara, yake. waremwo nĩ mbara yaku na mũndũ rĩ, tiga kũingĩria mũka na ciana. Aca. Actually gũtirĩ mũndũ ũkoragwo arĩ na wana mũingĩ na njĩtĩkĩrie njuge ũguo ta mũndũ ũrĩa ũhanaga ciana ta rĩu ciana ciĩ nini rĩ nĩgetha iturithanie irumanaga nginya na maithe na nyina Which is wrong. Which is very wrong. Rĩu it is nĩ ũru makĩria ona kaba ciana ciĩke ũguo rĩu nĩ ũru makĩria. Andũ agima magĩka ũguo. Andũ agima mena Na njuĩrĩ by cina the way, white tani. Ona andũ agima ndũĩ kwĩ mwana wĩragwo ahana nyina kerwo anga we ũkĩrĩte ta ũũ. No, you see, no. Rĩu it's not right. It is It's wrong. not right. Rĩu rĩ wamũkĩre ngeithi. Aha. Nĩ wageithio nĩ Eunice Gĩcũrũ aranyandĩkĩra o rĩu. Eunice Gĩcũrũ. Eunice Gĩcũrũ e harĩa kamũtĩ-inĩ. Nĩ ndamũgeithia. Saruni. Na Kamau wa Texas no aragĩkũgeithirie. No araigana. Tũrarĩ nake. Oh, Kamau wa Texas, ũyũ wa Ũyũ wa Texas, nĩwe wa Texas njuĩrĩ. kinyozi. Nĩwe wa njuĩrĩ. Nĩwe wa njuĩrĩ. Oh. Mena wa irimũ hau nĩ arakũgeithirie. Na Gĩcogo arauga include. Gĩcogo no tũhe o engineer no ĩrogire na mwĩra ũnene kuongerera ndirikana. Mũrĩra. Include. Ĩhĩ nĩ gĩkaigana. Nĩ wetigĩrĩra nene. Na wamũkĩre cia Wanyoike wa kũng'ũ diaspora. Nake. Na Gerard Karoki arĩ o harĩa Ora Energy. Oya. Na Mbuthia harĩa Zambezi onake nĩ andĩka auga nĩ arerorera Okay. Facebook live. Ndũĩ wega waku nĩ atĩ nĩ wamĩcokia. Ĩĩ nĩ yacoka. Ĩni. Nĩ nyendaga Rĩu ĩkorwo koguo ĩho. ona Gerard nĩ ekũnjĩrĩte ndaramĩona. Ĩĩ, nĩ Okĩrire kumana tene na mũno. Zakari ndagĩkomire no nĩ ndamũkĩria. Nĩ wamũkĩria. He karũgano kahetwo prominence page ngwĩciria nĩ page 8 ya People Daily. Mararia ũhoro wa kĩ? Ciana itirongithio. Okay. Nĩ iraciarwo no itirongithio. Rĩu aciari makĩririkane. Itigacuhe kana? Niĩ ndiramenya tondũ marauga thĩinĩ wa ciana iria iraciarwo rĩu ndikara tũgũcaragia statistics na Zack tũrore tũgĩaga ciana cigana annually. Ndeciria nĩ kĩndũ angĩkorwo ta rĩu arĩa me grade 9 nĩ ndĩraigua nĩ 1.2 something rĩ tigũkiuga nĩ tũgĩaga ciana makĩria ma icio. Ĩĩ. Tũngĩkiuga nĩ twagĩa ciana 1.4 kana 1.5 rĩ 500,000 itirongithio ũrĩa kwagĩrĩire. Tamba ũtige. Atumia ai na airĩtu anini. Oya, You know that's 33%, almost 40. Nĩ tũgũka rũgano rũu nĩgetha matwĩre nĩkĩ kĩratũma Nĩkĩ marege. kũrathiĩ. Why is kĩrĩa ũrarega nĩkĩ na we nĩ wongire? Thengi na he rwĩmbo ngwethaga na nderwo. Ĩĩ. Nderwo nĩ John DeMathew. Nĩ John DeMathew. Oh, nĩ uga atĩ atĩ mũgĩkoma. Anga nĩ- Oh, agĩkoma nĩ mũĩ. Ĩĩ, ũkĩrĩa nĩ- Kĩrĩa arĩaga nĩ mũĩ. Ona mwĩ ona twĩhumbaga atĩa. Haha ndĩrauga atĩrĩrĩ atĩ anga ndiũĩ kana nĩ mĩciĩ ĩkĩũra. Atĩ we nĩ ũmenyaga rĩndiũ ya ribarori. Nĩ amenyaga rĩrĩa Ĩna aranegenithio. karendio kangĩ karokire. Ndiramenya tũgũgeta atĩa. Gakũmenya maũndũ. Kũmenya rĩrĩa maikarĩirwo nĩ aka. Ngai. Atĩrĩrĩ, yani wĩra ciaca ũthirĩte rĩu nginya andũ mararora nũ ũikarĩirwo nĩ mũtumia. Okay, nĩ tũtigane na acio tondũ rĩu acio marĩhagwo kwaria ũguo reke makĩrĩhwo. Ĩhĩ matirĩhagwo kwaria ũguo. Magĩrĩirwo kũrehe sera, policies. Aca we nawe. There is no way, Magi gũtirĩ- tene nĩo magĩrĩirwo. gũtirĩ Tene hĩndĩ- tene ti rĩu. Gũtirĩ Tene hĩndĩ nĩrĩo bũrũri marehaga ũngĩ policy develop. akĩiganire. Aca policy itirĩ sera. Aya ona nĩ marĩ. Ndũraiguire mũraiguire nĩ tũrerirwo atĩ mwana mũgeka mau. Nĩ kũrĩ targets. Nĩ ũririkanaga twarĩ na Millennium Development Goals. Etagwo Faruku nĩ wamũririkana kiugo. Kibet. Ĩĩ nĩ ndarikana akĩra Sabina athiũrũrũke. Symbolism ĩyo marahũthĩra ti njega. Sera, Because you sera. are reducing ũra Policy reduce nĩ ciiganire. ũra reduce policy na ũrĩa mũndũ aigana mwĩrĩ. Tũthiĩ People Daily, kana Ciana igagĩthoma rĩ? Na nĩwaigua ndakwĩra nĩ cigana iria cira transit. Atĩrĩrĩ. Almost 1.3 million children. Thaa ici ciaca iria ciĩkuo rĩ, ti cia mawatho. Nĩ twacenjirie siasa citũ na kũheana bursary. Ĩyo rĩu ĩtagwo pettiness. Ona bursary icio twanaria haha na ciana support nĩ andũ arĩa mena policy, cikerwo atĩrĩrĩ, ona iheanagwo ciake ka tũtangĩoya mbeca icio iconsolidatwo cineanwo thukuru ciĩ capitation, kila mwana athiĩ cukuru. Ĩ no ũbataire gũkĩra thaa 9 agacarie form na gĩthomo yet nĩ free? Ta thoma Bill of Rights. Tambe tũthiaga he Raila Ruto pact opens battle for ODM bedroom, nĩ tondũ kũratuĩka karatathi ka namba ĩmwe gaka ka People Daily, ngirimiti ya Ruto na Raila tũrerwo nĩ ĩrehete tarĩ tũthi karatathi ka namba 4 kinya no mwarimũ, nĩ tondũ nĩko ndĩrona gatambũrũkĩtie ndeto ĩno makĩria, nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa Ruto manyitanire na Raila Odinga nĩ magĩire na ngirimiti, maugire he point iria marĩrĩirie na iria cigũkorwo ikĩhingio na nĩ irehete warĩ mwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Sifuna akoragwo arĩ ndũ? Edwin Sifuna nĩwe senator gũkũ. Ĩĩ, ndiũĩ nĩ Nairobi. secretary general kĩama-inĩ kĩa ODM. Ĩĩ. Nĩ arakorirwo akiuga nĩ mararethink ũhoro wĩgiĩ ngirimiti ĩyo mekĩranĩire, nĩ tondũ gũtirĩ maũndũ makoretwo makĩhinga ma marĩa makorirwo makĩiguanĩra, na kũragĩtuĩka rĩu ũhiki ũyũ rĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩcĩpu nginya mĩcenjerie na mĩgendere ya kĩũteti guoka nĩ 2027. History ĩhana atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwagomirwo nĩ ũndũ wa Finance Bill na gũkĩ parliament, Ruto nĩ arichire out. Nĩ endaga athondeke thirikari nene. Nĩ ũririkanaga agĩbunja cabinet? Although ona abunja cabinet acokirie almost half of it. Ĩĩ, no ũrĩa ũtacokire. Ũguo hatirĩ atĩ ũndũ mũnene wagĩcenjirie. Githĩ to kuria na Babu na Shift ĩrĩa yokire rĩ, ĩĩ, shift ĩrĩa yokire rĩ ĩkĩ necessitate atĩ nĩ egũka kĩrĩma-inĩ oe andũ aigana ũna, na nĩ egũthiĩ kũrĩa kwa ODM oe andũ aigana ũna. Raila nĩ augaga we nĩ adonatire expert ana. Yana. Opiyo Wandayi na Joho na John Mbadi na ũngĩ marĩ ana na Oparanya, akĩmaneana nĩgetha marute thirikari. Oparanya ngwĩciria aheirwo cooperatives nĩguo, nake John Mbadi agĩkĩheo treasury, Opiyo Wandayi Energy. Energy. Ũyũ ũngĩ twagweta nũ? Kĩnyanjui nake magĩũka mena Kagwĩ. Kĩnyanjui kuma Naikuru, Kagwĩ kuma Marĩ thirikari-inĩ kĩrĩma. nao, ĩ? Makĩingĩra thirikari-inĩ. Kagwĩ tiwo kĩrĩ ngirigaca? Ona nĩ ũyũ wa KRA. Aha, oh, ũrĩa mwanake wĩho wĩtaga Kĩbakĩ. One. Uncle. One ũyũ Ndĩritũ. Ndĩritũ wa Mũrĩithi, nake agĩtuo chairman wa Ndamwetha Kenya tondũ Revenue ndirĩ na Authority. kĩo ũguo rĩ. Rĩu ĩno nĩyo metaga broad Ĩno nĩ kĩ? broad based. No Raila nĩ akoragwo very careful clarify atĩrĩrĩ, ndĩrathiĩ beyond 2027. 2027 is another conversation altogether. Do you think nĩeka vai 2027? Ndireciria ũguo. Ndĩramũthikĩrĩria thaa ici rĩ, nĩ arathiĩ akĩhanaga Joe Biden. Koguo Joe akanyita Biden Ruto mbaru. arariganĩrwo. Most likely, yeah. Most likely nĩ kũnyita akanyita Ruto mbaru, tondũ ona ũngĩona ũrĩa mararia kũrĩa Nĩ mũhũnu. Kĩrĩa kũrĩa kwao rĩ, kũrĩa Nyanza ĩ, mararia ũhoro wa atĩ ithuĩ twĩ nawe na nĩ tũkũ make sure na wathurwo rĩa kerĩ. Rĩu rĩ, tũrĩ oro hau rĩ, tũrerwo kwĩna rĩu opposition heavyweight, nao matitete kanya ga kwĩyarĩra atĩ tondũ Raila nĩ akiumire, tondũ Raila ndũkĩoya kĩanĩka atĩ warĩ chief of opposition. Hĩndĩ ĩrĩa acomokire mũndũ gwĩtwo Wiper leader Kalonzo Musyoka mena Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Mithika Linturi na gĩtungati gĩtekũriganĩra haha Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ wa Gachagua na Mũturi. Meharĩirie na mena campaign hiũ mũno ya 2027. Nao rĩu maroka marauga one term. Rĩu kwĩ arĩa a ODM matarĩ marauga kana nĩ two term. Matarĩ maraumũka. No nĩ maronania tarĩ kuo marorete. No kwĩna aya a opposition ĩcio wagweta matongoretio nĩ a Gachagua, mũndũ ũrĩa ũtarĩ nao nĩ Maraga. Maraga ena campaign yake kando kando nao na nĩ anjĩtie Arathiĩ atĩa nake rĩu? Na nĩ Nĩegũtobora anjĩtie wiki? kũhothithia mbeca already. Ngwĩciria nĩ ahetwo nuthu mirioni Haya. nĩ a Kenya Ena deputy. cia gwĩka presidential campaign. Tũtigĩkinyĩte hau, ndarĩ aragweta, ndarĩ arauga, no eho arugire rĩci-inĩ. Aya nao makanyitana nĩgetha matue Ruto one term. Na magagĩthiĩ makĩ explain, maraugaga atĩrĩ, ona matirĩ na agenda ĩngĩ. Agenda nĩ ĩyo. Kũmweheria. Kũmũtua one term. Mamũtua one term rĩ, nĩ megũcoka matwĩre na kũrĩa tũkũrora. Thaa ici no ũremwo nĩ kũ define aya mena impact ĩrĩkũ, aya mena impact ĩrĩkũ. No ũngĩona ũguo maretigĩrwo rĩ, nĩ kuga nĩ maragĩa na impact. Nĩkĩo ũrona andũ magĩteng'era, taugaga na gĩthũngũ helter skelter. Helter skelter, no sooner had I. Ĩno, kweng'era mwena ũyũ, kweng'era mwena ũyũ, ũtarĩ na msimamo. Makĩmũrumaga, makĩaragia ng'ano, makiuga ndarĩ na agenda. No angĩkorwo agenda nĩ kũ unseat president rĩ, ĩyo agenda ĩkĩrĩ o njiganu. Marĩ o nayo ĩ. Marĩ o nayo. No rĩu agenda ĩyo nĩ ĩrarũganwo nayo mũno makĩria nĩ andũ ta rĩu woiga kũrĩa mwena wa Nyanza rĩ, Luo Nyanza kũrĩ andũ amwe monanĩtie kũnyita mbaru William Ruto ta mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi na arĩa me kambĩ-inĩ ĩyo ya Raila Odinga arĩa makĩhetwo wĩra nĩ Ĩĩ acio ana. Ya, na ona mũndũ ũgwĩtwo Ona Wanga Wanga wa kũrĩa Wanga Homa Bay Homa Bay rĩ. ĩĩ nĩ araria. Na nĩ gũtuĩkaga ndarora ũguo nĩ he kaũndũ tuigaga tuĩka nĩ ndarora ũguo ngona ndarora ũguo ngona mũndũ ũgwĩtwo Wanga rĩ nĩ aratuĩka baba angĩrega angĩaga rĩ etĩkĩre kũ donate expert rĩ no andoni No andonate. No andonetwo kiugo gĩkĩ gĩtĩ kĩa DP. Koguo onao nĩ mareyarĩra me thirikari-inĩ nĩ atĩa Kindiki- Na by the way haha to Kindiki- haha nake Kindiki ndũyũ ona arerirwo to his face ũthamaki wauma kwĩ Kalenjin 2022 I mean 2032 akĩrwo nĩ Faruk tũgatwara Western. Ũguo we already nĩ ũĩ most likely Ĩno arĩ gũkinyia 20. Most likely Kindiki ona tiwe ũgakorwo deputy running mate Tiwe, tiga ũthiĩ- 2027 tiwe. Tondũ kĩrĩma rĩ nĩ gĩciftĩte na gĩkamũgarũrũka tondũ ona Kindiki we mwenyewe ndaraiguo kĩrĩma-inĩ. A great percentage matiramũthikĩrĩria. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, dynamics ici ciothe rĩ kana tũmaũndũ tũtũ tuothe rĩ nĩ tũgũ shape politics cia 2027 na ndũĩ rĩu next year nĩguo tũkamenya wega mbivu na mbichi. Ĩĩ. Na he mũndũ Na nĩguo andũ megũkorwo meyumĩria nginya kũrĩa kwa kũrĩa macinani. He rwĩmbo rũinagwo atĩrĩ na kũu gwitũ ngĩkũra, he mũndũ wetagwo Mbembe. Na nĩ ainĩirwo karwĩmbo na niĩ ndiũĩ kana andũ a Kĩharũ nĩ mekũ no rĩu niĩ ndarĩ o mũnini ndiakĩrĩ mũnene. No nĩ woĩ Nĩ mbembe. Ndakoĩ nĩ kũrĩa ndĩrarĩire mũno ndĩraneneha na ihenya. Othe kwaheri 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 mbembe, mũrango wa mbunge ndũkahona rĩngĩ. Rĩu Kindiki nĩguo arainĩirwo arainĩirwo ũrauga atĩrĩrĩ 2027 Hatirĩ na possibility yake gũkorwo running mate. Karen amĩhũthĩre wega thaa ici. Ah, Na athaka aya mahota kũnyitana nĩgetha kũgĩe na hit 2026 rĩ, mahota kũnyitana ODM nĩgetha marehe Wanga ĩ tondũ IEBC ĩkĩrĩ ho no gwĩkwo by elections mamũrehe tene nĩgetha mone impact because by elections iria ciagĩrĩire nĩ gwĩkwo nĩ kĩndũ ta 20 na makĩria nĩ ikũheana mwerekera wa kũrĩa regions ũrĩa regions cihana. Ta rĩu kũngĩgĩa kũrĩa coast rĩ, ndũĩ nĩ gwa gũthima kana Joho ena hinya kana ndarĩ. Kana ndarĩ ĩ, kana no aderivĩre UDA kana akĩderivĩre Kenya Kwanza tondũ nĩ maingĩrire. Gwekwo gũkũ Mount Kenya kwĩna by elections cigana ũna rĩ, nĩ cia gũthima na hinya na especially gũthima atĩrĩrĩ, ta rĩu MK ndakĩingĩra Jubilee. Gũtirĩ kwĩna by elections? Kwĩna by githĩ Ruku ndarokire? Oh, ĩ kwĩna ĩyo ya Rũkũ nĩ ngwĩciria nĩ ĩgakorwo ĩna mũrurumo. Ĩĩ nĩ ĩyo ĩkĩrĩ o Mount Kenya na gũtingĩaga MCA aigana ũna. Na kũrĩa ti kana nĩ he handũ hena by election itoĩ kana nĩ Naivasha kana nĩ kũ ya MCA somewhere Naivasha, Nakuru County. Hapa katashikana. Tareke nyambe. Kũrĩa Western bado ũmenye kwĩna ithurano cigana ũna, he imwe ciĩkithĩtio cia kwa Wetangula no thutha ũcio thutha wa Chebukati gũkĩritaya marĩ atatũ rĩ, kwĩ by elections itekĩtwo. Rĩu rĩ, tareke ĩyo nĩ magũthima na icoka. Nĩ megũthima na icoka haha tondũ rĩu the next agenda ya IEBC rĩ, kwĩna delimination ya boundaries. Delimitation na mũno kwanza maraugire makwambia na by election icio. Mambĩrĩre by elections nĩgetha meke Mambĩrĩre delimination. By elections andũ aingĩ rĩu haha nĩho wĩkwĩiga. Nĩgetha tũgĩthiĩ 27 tũmenye ta rĩu angorwo nĩ Kiambu County nĩ ũndũ wa population rĩ, tuongererwo constituency cigana. Maraugire metereire advisory kuma kwĩ Supreme Court. O, nĩ tondũ ihinda nĩ rĩhĩtũkĩte. Nĩ rĩahĩtũkire, ĩĩ. Na ndirakĩmenya gũgũthiĩ Merwo kana nĩ tũgũbatara amendment No, ya katiba. Protected constituencies, Ĩĩ. iria cia Kana no igũ protectwo tondũ cia protectagwo nĩgetha ciĩyake. Aya, aya, aya. Aya, reke tũthiĩ haha he rĩrĩ he ngũni ici, tũthiĩ karatathi ka namba 1, coka ho. Tũgĩthiĩ karatathi ka namba 1, reke ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ maguta ma gũkama ma sawa. Ĩĩ, Sawa Milking Jelly. Maguta ma Sawa Milking Jelly nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ mega gũkama na nĩ 100% natural. Sawa Milking Jelly makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega o atĩ ona ndĩngĩhitha iria. Na ndĩrakwĩra ũhoro wĩgiĩ maguta ma Sour Milk Jelly, na monekaga na ithimi itiganĩte nĩ tondũ wa mũhuko waku. Mena 200 ml, 90 ml na 50 ml, ĩkũringana na uwezo. Koguo nĩririkana no tũgĩre gacukari ga twendi na tũnyue cai, no ũgĩre kakiro kamwe, gũkũringana na mũhuko waku hana atĩa. Ũhoro mwega kũrĩ we mũikari wa Gĩthũngũri nĩ atĩ kiumia gĩkĩ Sour Milk Jelly nĩ maranyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria kũrĩa Gĩthũngũri. Ũthiĩ wĩyonere kana ũkawĩyonere njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sour Milking Jelly. Wĩyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sour Milking Jelly mokĩte gũgũteithia we wĩ mũrĩmi. Sour Milking Jelly, because smoother milking starts with a gentler touch. Wea, nĩ njĩra njega. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ gũkama wĩ, by the way. Ũmenye ng'ombe ũngĩa yendaga ĩnyoroke wega, ũkahutia ca cha cha. Nĩ tondũ ũngĩambia kũng'ang'ana nayo nĩ ĩgũteiria ona ĩringe rĩrĩa yanaringa wanaringa ihati. Wanakama mũthenya aikirie kũgũrũ baketi. Ĩikagia. Mũnyakandi akamĩte mũno. He my brother ugaga atĩ iria rĩu rĩracama kũgũrũ. Tũcoke ngathĩti. Ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wĩgiĩ a paradise of gangs as 300 militia groups reign. Rĩu rĩ, gũkũ bũrũri ũyũ rĩ, anga kwĩna nĩ gũkũ nĩ Kenya, tũraria ũhoro wĩgiĩ Kenya. Ũhoro ũcio ĩĩ, tũraria ũhoro wa Kenya. Atĩrĩrĩ, goons, nĩ wamenya nĩ nyanake ici ikoretwo tũkĩona na thiarĩ. Na ũraririo ira. No. Chief Justice. Reke tũthiĩ karatathi ka namba 7 tondũ ona ndeto ĩno nĩyo ĩtambũrũkĩtio makĩria. Karatathi ka namba 7. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, o haha nĩo mararagia ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa anyiti itemi makĩaria ũhoro wĩgiĩ violence mwaka wa 2027. Ĩĩ, na mararagia ũhoro wa dispute cia ithurano na ũrĩa megũteithia Magũcitangĩkĩra. gũci-resolve. Rĩu haha nĩho harokire Chief Justice arauga atĩrĩ, kũringana na data ĩrĩa ĩna security services, kwĩna ngurubu ta 300 cia Ciana militia. Na ngurubu ici rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩhũthũ haha rĩ, number one, politicians matige gũ sponsor. Kũngĩrema ũguo rĩ, minister wa interior githĩ tũtikĩrĩ nake ũyũ ũgwĩtwo Murkomen? Etagwo? Outlaw Murkomen. Murkomen. No githĩ ndũririkanaga nĩ cia outlawagwo igakĩandĩkwo Al-Qaeda? Githĩ gũtiarĩ tene? Mũngĩkĩ. Tene nĩguo gwĩkagwo. Kinya na warimũ tũgĩa tũiguanĩire atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ mekagwo tene na magekĩka, no thaa ici tondũ thaa ici tũkĩaria ũguo rĩ, nĩ tũiguĩte politicians kana ateti, na nĩguo Chief Justice araigire, nĩ tũiguĩte makĩaria mĩario na mĩario ĩyo ĩkarũmĩrĩrwo nĩ nyanake ici ciĩna thiarĩ nene nene ndungu ndungu. Ũguo nĩ atĩ politicians aya ũroiga mangĩ outlaw ikundi ici rĩ, even Nĩ the ministers maracibatara. himself rĩ, he's aware of what is happening. Thĩna nĩ rĩrĩ, kuma o harĩa twagĩire na Youth for KANU na ĩno ĩngĩ yetagwo Jeshi ya Mzee, no ũririkane thĩinĩ wa history mathiaga makoragwo ete ciara igĩrĩ, makauga megũtinia kamwe nĩgetha ũtigwo na kamwe ka jogoo. Ndũĩ jogoo hĩndĩ ĩyo yakĩrĩ kĩara kĩmwe. Genesis ya mathĩna mambia hau. Rĩu tũkĩte atĩ politician nĩ akoragwo na goons ciake iria etaga at short call. Tũmithe matawasi nĩ atĩrĩrĩ. Na rĩu thĩna nĩ atĩ andũ aya matrainĩtwo training ĩyo rĩ, rĩu nĩo me thirikari-inĩ. Ndũĩ Moi nĩ atwĩrire Kano. Arĩa marĩ hĩndĩ ya Moi. Ĩni. Arĩa mahũthagĩrwo gũkorwo me uga nĩ ndũ ya Moi. YK 92. YK 92. Ona nĩ kwarĩ Kanu Youth Wingers ĩrĩa yakire metamorphosis ĩgĩtuĩka YK 92. Na nĩ kũrĩ Jeshi la Mzee arĩa maugaga na maceraga estates-inĩ makĩroraga atĩ andũ acio marauga Moi must go. Rĩu rĩ, githĩ ndũronire nĩ marahũthĩrirwo? He hĩndĩ kũrarĩ na maandamano matarĩ na violence ma Gen Z. Ĩĩ, arĩa mambĩrĩirie na arĩa mambĩrĩirie maandamano Arĩa meragwo- kinya harĩa politicians maingĩrĩire. No no ũyũ ũyũ wamenya maũndũ nĩ arĩtie hĩndĩ ĩyo. Ũyũ ũyũ ũramenya maũndũ, ũyũ wa Haikazin nĩ arĩtie, nĩ onetio. Ĩĩ, nake Nĩ onetio mena ngũkũ na thimũ. Mararĩa KFC na maĩ. Pizza na thimũ na maĩ Na na nĩguo thimũ ya nĩguo iPhone. mathiaga, ĩĩ. Ĩĩ, nĩ onetio. Na Colgate Ĩĩ, nĩ ũndũ wa koguo tear ũcio- gas. Ũcio wamenya maũndũ nĩ onetio. Rĩu rĩ, rĩrĩa politicians maraingĩrĩire maandamano nĩguo kũrathũkire, tondũ hau nĩho hokire rĩu vandalism ĩyo ĩtagwo vandalism. He andũ metagwo vandals marĩ kũrĩa Europe. Ũngĩthoma history ya the making of Europe, nĩgetha ĩgayũkane ĩtuĩke nations mũgwanja, ciarĩ 10 at the beginning. Cirĩ mabarume 10 rĩ, arĩa vandals rĩ mahũthagĩra rĩu ĩyo ĩtagwo vandalism, gũthiĩ gũcina, gũthiĩ kũgwatia, gũthiĩ kũhũra. Hau nĩho gĩthũngũ kĩarutire kiugo vandalism. No andũ acio metagwo the vandals magĩkĩabsorbwo nĩ the seven, nĩgetha kũgĩe the seven countries of Europe. Rĩu rĩrĩa politicians marokire rĩ, nĩo mararehire kĩũndũ kĩrĩkũ? Gĩkĩ. Gĩkĩ. Na nĩ kũhĩtia mũno tondũ ta rĩu kijana mwalimu Na nĩ wamonire magĩprotectwo nĩ borithi Kaba tondũ tũkĩrĩ o twaria bũrũri ũyũ. Politicians, just politicians, yeah? No rĩu rĩ, nĩ ũkũririkana icera rĩa president gũkũ Nairobi? Imwana ici nĩcio ciarĩ thĩinĩ wa icera-inĩ rĩu rĩa president na ciatongoragia na nduthi, no nĩ igĩkosi nginya mathĩna. Mathĩna. Ikĩagagia thayũ na cira nginya igĩtunya na borithi me hau na macitingiarĩrio. Ndũĩ rĩu specifically matikũrehetwo nĩgetha kũgĩe thayũ, mekũrehete nĩgetha kũgĩe violence kana kũgĩe na vandalism ĩyo tũragweta, ĩgũcina na kũiya na gũthũkia, nĩgetha arĩa mauma na maandamano genuine rĩ mahakwo gĩko, kuoneke atĩ nĩkĩo maretwo terrorist thaa ici. We wĩ taxpayer. Maretwo terrorist ti arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwo terrorist, na nĩ tũgũka hau na ũmenye tũkĩrĩkĩria ndeto ĩno ya Koome aroiga atĩrĩrĩ, ndeto ĩno ya kũmobilize mbeũ goons ici rĩ na gũcihe mbeca rĩ, kana arauga hũrĩgie arming of the militias by politicians across the country ĩra expose bũrũri ũyũ na ĩratũcokia harĩa twarĩ 2007. Rĩu ndũĩ history ĩragwo nĩ ĩcokagĩra na nĩ kũroragwo gũkarorwo. Ũngĩaga gũthoma na kũrĩa umĩte rĩ, ĩ kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga kana nĩ kũrĩa Gĩkira. Mũrerere ũrĩa ndarerirwo kũrĩa Gĩkira nĩ mwarimũ na the late my mom rĩ, nĩ njagĩrĩirwo nani he mwana a better life than that. Ndũngĩcokia na thutha. Koguo nĩ ũthomaga kuma kwĩ history, ũkamenya nĩkĩ mwarimũ ekaga na ni njagĩrĩirwo nĩ gũkobia, na nĩkĩ mwarimũ ekaga itagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũkobia, ĩ tondũ ĩyo nĩyo learning. No ndũngiuga atĩ nĩ ũkũignore maũndũ marĩa wanona. Twanona violence 92, tũkona violence 97, tũkona violence 07, na maũndũ maya rĩ, ici nĩcio iretwo recipe. Recipe nĩ tũindo tũrĩa ũhũthagĩra kũruga, ũrona, nĩgetha ũruge kamũcere keho ka pilau rĩ, no mũhaka ũkorwo na ka recipe atĩ nĩ ngwenda gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Rĩu haha rĩ, recipe ĩmwe nĩ goons irĩkũ ici, militia ici, na nĩ waigua iratarĩrio wega nĩ security agencies atĩ ciraamwo nĩ politicians. Politicians. Mbeca ici iraga. Rĩu o mũndũ agakĩgweta ake. No ũririkane hĩndĩ ĩyo tũgĩũka 07 rĩ, kũrĩa Gĩthii kwarĩ na andũ metagwo Chinkororo, gũkũ gwitũ twarĩ na Mũngĩkĩ Central, kwarĩ kũngĩ angorwo nĩ kũrĩa gwa Pokot, ndiririkana ũrĩa metagwo, anga Warriors, o andũ na ikundi ciao. O politicians Waikũrũka a kũndũ o waikara mũndũ nake. Waikũrũka Mombatha kũrĩa coast nĩ kwarĩ, ndirarikana metagwo jeshi yao, no nĩ kwarĩ. Rĩu nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũrugĩre ũrĩa ũrarugire hwaĩ nĩ ũrekĩrire biribiri na kachumbari rĩ, na ũrathũkĩrwo rĩ, rũciũ wekĩra biribiri na kachumbari bado no ũgathũke. No ũkarũrĩrwo. The recipe is the same. Aya, ta reke tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ recipe ĩngĩ mekĩrire haha. Tũrerwo irony ya security laws iria cithiĩte rĩu gũkorwo ĩkĩhaunt kana ĩkĩrũmĩrĩra arĩa macithondekire. Tũngĩthiĩ na karatathi ka namba 7, nĩ tũrona haha mbica ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Orengo haha. Na Orengo nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wa ndeto ĩno mũno makĩria, na tũgekĩrwo amendment iria ciekĩrirwo cia security laws hĩndĩ ya President Uhuru wa Kenyatta thaa ici nĩcio iratindĩka atongoria arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo na arĩa meragwo atĩrĩrĩ, haha nĩ mũragarara ihoto cia andũ. Orengo nĩ ndirikanaga akĩmera atĩrĩrĩ, Thirikari nĩ ĩrĩaga ciana ciayo. Na akĩmera ĩno thirikari ya Uhuru, it will punish you more than it will punish me, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ opposition, tondũ Orengo hĩndĩ ĩyo matikĩrĩ na Raila, believe hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya CORD, tũtanoka NASA rĩu ya 20 2017, gĩthurano gĩa 2017 yarĩ under CORD. Na ũguo nĩguo gwathire, ameraga in another one year mũkanjetha ndĩmũrũgamĩrĩre, mũtwarĩtwo magoti-inĩ marĩkũ macio. Hĩndĩ ĩyo rĩ, Justin Mũturi nĩwe warĩ speaker. Ona mũndũ ũgwĩtwo ũyũ speaker wa thaa ici rĩ, ndakĩrĩ senator. Na Orengo magagĩcemania kũrĩa nake senator. Rĩrĩa ciarehirwo senate nĩguo amerire ici nĩ ikamũrĩa. Na mũririkane revolutions na thirikari nĩ irĩaga ciana ciao. Na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkarĩo. Nĩ mawatho marĩkũ? Rĩu rĩ, Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Mũturi rĩ, nĩ mekorete me mwena ũrĩa wa gũtwaragwo. Ta rĩu ĩno ya terrorism rĩ, ĩroima hau. Tondũ ĩno rĩu tũrabase ndeto ĩno na mũndũ ũgwĩtwo na andũ kũingĩra nyũmba Boniface Mwangi. Matarĩ na- Ngathĩti tũnyitanire ndeto icio. Ĩĩ. Aya, ta reke tũcenjie ngathĩti ĩno, ta reke tũthiĩ rĩrĩ. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation, karatathi ka namba 1 Thaimoni. Ĩno ĩrauga ũhoro wĩgiĩ eyes on judiciary. Ndeto ĩno ĩraria ũhoro wĩgiĩ atĩ state turns up the heat on critics. Rĩu tũra connect ũguo nĩ tondũ ona rũgano rũu rũrĩ o haha. Na nĩkĩo ngũraigua atĩ mawatho macio rĩu nĩ mokĩte gũteng'eria andũ arĩa thaa ici marareng'ethanĩra na thirikari, tondũ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Boniface Mwangi rĩ, arambĩtie gũchanjwo na ihĩtia rĩa nĩ terrorism. Terrorism rĩu nĩ ta kuga atĩrĩ, by the way, ngwĩre terrorist nĩ nĩ kuga atĩ ũguo. Tũtarĩrie mũthikĩrĩria kana mũtwĩroreri terrorist nĩ a. Ni terrorist arĩa njũĩ ta rĩu nĩ kũrĩ Al-Qaeda maikaraga haha Cumarĩ, extremist biũ, githĩ tio matũgiaga gũkũ? ISIS nĩ ũmakoraga kũrĩa Middle East, especially kũndũ ta Russia, I mean, sorry, Syria na harĩa rũgongo gwĩtagwo atĩa, Iraq. ISIS nĩ ihũire hau. Wathiĩ Lebanon rĩ, nĩ ũkoraga Hezbollah. Wathiĩ Yemen nĩ ũkoraga Houthi. Wathiĩ gũkũ kũngĩ nĩ kũrĩ kũ? Wathiĩ Gaza nĩ kũrĩ Hamas. Arĩa marahũrwo nĩ Isiraeli. Ĩĩ, na Al-Qaeda origin yayo ndĩreciria nĩ harĩa Saudia, nĩgetha ĩthiĩ kũrĩa Afghanistan ĩnyitane na aya metagwo aya marathana thaa ici, meho marũaga, mararũire na Amerika mĩaka 20, Taliban, na maramahota, rĩu nĩo marathana kũrĩa. Icio nĩcio tugaga terror groups, acio nĩo terrorists. Ĩyo nĩyo Boniface achanjwo nayo. Mũgomi rĩ, ndangĩtuĩka terrorist. Protester ndangĩtuĩka terrorist. Mũrũrũngani. Rĩu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, mũrũrũngani ũyũ rĩ, na nĩwe ũrakĩrĩha igoti rĩ, igoti rĩrĩa ararĩha nĩrĩo aroria atĩrĩrĩ, mwarĩia rĩarĩrĩka. Mwaroria kũ? Oria kĩũria rĩ, akerwo nĩ terrorist. Tareke mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa, Simon wa njĩra wa nyina wa Simon. Nĩ wa nyina wa Simon na ithe wa Simon. Simon. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa The Standard, tondũ ndĩrona Standard nĩ ĩtarĩirie wega, ĩroiga cornered by public, nĩ tondũ wa ĩno ĩrarĩ yũke mũndũ ũgwĩtwo Boniface rĩ, ndanachanjwo nĩyo ya terrorism. Later on mũingĩ nĩ ũraririe mũno. DP, ODPP nĩ maramĩithũrũire tondũ rĩrĩ, gũtirĩ jaji ũngĩ convict na terrorism angĩkorwo nĩ kũgoma ũkũgomete. Gũtirĩ any judge in his right mind Ona tiga kũmĩta ndangĩhũthĩra kũgoma, uga kũrũrũngana. anti-terror, kũrũrũngana. Kĩrĩa kĩngĩ ũngĩrwo, angĩkorwo nĩ wonwo ũgĩcina, ĩyo nĩ arson na ĩho mawatho-inĩ, koguo no ũhũthĩre penal code, no ũhũthĩre watho rĩu ũyũ tũrauga wa kĩrĩa, no ndũngĩhũthĩra anti-terror act, aca. Tondũ mũndũ ũyũ, basically mũndũ ũyũ kĩrĩa egwĩkĩte rĩ, ekũragia kĩũria, ndũĩ hena grievance Akũragia ĩrĩa mbeca ĩheanĩtwo. citũ nĩ atĩ ireka. Mbeca citũ. Number two, tuoria rĩ, nĩ mũroragire. Kwĩ ciana iroragirwo nĩ ũndũ wa kũria. Ciana ici nĩcio tũreka atĩa? Tũra defend. Rĩu rĩ, charge ĩyo yaga gũthiĩ through rĩ, Nĩ magĩrĩirwo ma withdraw nginya mau mangĩ ya mau withdraw mangĩ rĩ, magana. Actually ona korwo Kenyans now want the kĩrĩa charges, outrageous charges ici rĩ, kwĩna andũ angĩ I think 37. Ĩĩ, kwĩna cases ingĩ 37. Cia kĩ? Terrorism? Ta rĩu ĩrĩa Kana ya nĩ cia kĩ? DCP. Ĩĩ, cia terrorism. Hey, ya. Hea, no aririkana aya Citizen nĩ DCP. wambia kũmeta terrorism, terrorist. Imagine, imagine. Yani mũndũ ta niĩ, tondũ nĩ ndauga rĩngĩ ndwagĩrĩirwo kuga kũ involve mũndũ na mũka ũteti-inĩ rĩ, ningĩ ndatuĩka terrorist. Watuĩka terrorist, kana wauga atĩrĩrĩ, mũnene nĩ arahenania. Kana ndauga, kana ndoiga atĩ tũrenda kũmenya igoti ritũ ũrĩa rĩkoretwo rĩgĩka, tondũ niĩ nomenya nginya kwĩra nĩ caci nĩ nengagwo mbeca nyingĩ. Na ĩno ya igoti rĩa nyũmba itũĩ kana nĩ ngaciona. Haya, ĩngĩaga gũgũteithia rĩ, SHA rĩ, woria kĩũria rĩ, ũgatwarwo igoti-inĩ ũgekĩrĩrwo. Rĩu rĩ, na haha igoti, okay, ararĩkĩrio na mirioni 1. Hey! Bond ya mirioni 1. Arĩu nĩkĩ ningĩ akorwo nakĩo mũcinga? Personal bond, tear gas canister 2 na rithathi 1 ĩtarĩ hũthĩre, na icio ingĩgwa bara na ũkorwo agĩcirogotete atĩ ndarĩ na certificate ya gũkorwo nacio. Nĩ tũthiĩ tũcoke rĩu rĩrĩ, reke tũcoke Daily Nation ũmũthĩ. Nĩ ũmũthĩ ndĩraruga ũrĩa kwenda. Nĩ tũcoke Daily Nation, tondũ rĩu haha nĩho ngwenda tũnyitithanĩrie na judiciary. Eyes on judiciary, nĩ tondũ rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere na kũnyitia kamba kũrĩ andũ arĩa mararegana nayo rĩ, nayo judiciary nĩ ĩrerwo ĩhũge ndĩgathake karata ga thirikari. Especially nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ta rĩu no agĩtwarwo he andũ maretirio bond cia 300,000. Na nĩ mũndũ wa mĩaka 2019. Niĩ na niĩ ũngĩnjĩtia thaa ici ingĩkũrutĩra kũ? 300,000 rĩ, nĩ ikwaga mũndũ agekora nĩ aikara borithi wĩ industrial area, wĩ kũrĩa kũngĩ ĩru nginya Ĩno nĩ ũgacitwo. imwana ciranyitĩirwo haha Thĩka. Ĩĩ, nĩ irahũrirwo faini nginya ndĩramaririkana. Mũtumia ũmwe arera Ruto gĩũke ũhikie. Na nginya mũndũ gwĩtwo Paul Moite, senior counsel, nĩ araugire ciugo njega mũno. Arauga atĩa? Kũrĩ wa mawatho marĩa mahũthagĩrwo na procedures iria ihũthagĩrwo kũ determine bail. Bail to mũjaji wĩciragia atĩrĩrĩ, ngũkũrekereria na mbeca ici, ngũkũrekereria na mbeca ici. Ta rĩu ona free bond ya borithi harĩ ũrĩa ĩheanagwo, nĩ kũrĩ guidelines na bill of rights yo yenyewe. Ũguo angĩkorwo nĩ kũrĩ guidelines rĩ, nĩ irũmĩrĩrwo, no ndũngĩanjĩrĩria kwĩra andũ aya atĩ mũkuma na 300,000 Yeah, tondũ nĩ ũranyitĩirwo harĩa Thĩka ũcinĩte taĩri. You know, na haha rĩ, ngwĩciria nĩho tũroiga atĩrĩrĩ, kijana Tondũ rĩu Mwalimu. kũu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa twĩragwo nĩ mawakiri, justice denied, delayed is justice denied, atĩ tondũ haha nĩ waheo 300,000 rĩ, kĩhoto gĩaku gĩtinoneka, tondũ ũkwagĩrĩirwo nĩ kũheo less, mbeca nini. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, twarie ũhoro wa ma, tondũ indo ici Mwangi arĩ nacio mũno, no ekore nacio rĩ, githĩ imwana itikagire tear gas ikagũtha ĩgacoka? Ĩgacoka, ĩĩ. Ĩkĩngĩ ya kũringa ĩkorwo nĩ kũhingũkĩte kiuge reke you see, million Nĩekũinũka nayo, ona wanekora nĩ ũinũkire na Tondũ cartridge. Tondũ ũguo ũigana ũguo rĩ, atĩrĩrĩ, 1 million. Nĩ ũrona igoti rĩo rĩenyewe? Kaĩ mbeca 1 million? Igoti rĩo rĩenyewe rĩrauga atĩrĩrĩ, kana mawakiri, nĩ atĩ tũtũ nĩ tũmaũndũ twa gũcarĩrĩria, ti kĩndũ kĩho, na nĩkĩo igoti rĩraugire Boniface ndakanyitwo rĩngĩ. Ĩ, ndakoime haha nja ningĩ mũmũrie arrest atĩ mũmũtware kĩrĩa. Reke mwambe mũrũmĩrĩre cira ũyũ to its logical conclusion, no mũtikoige atĩ nĩ mũkũmũnyita rĩngĩ after this. Ta rĩu ona imwana ici irauma bara rĩ, anake aitũ Gen Z rĩ, tondũ nĩ marĩ nĩ imwana citũ iria nini ici. Nini, eh. Na maumaga othe anake na airĩtu. Ĩ nĩ mwanake na airĩtu, na aya rĩ, ta rĩu merĩga kũnyitwo ku 111 na gũkũ Laikipia. Mũndũ ahũragwo baini ya ngiri mĩrongo ĩyo. Rĩu ũkarigagwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ arathiĩ na bond ya 50,000 rĩ, ũrenda nyina akendie ng'ombe, tondũ na mbũri ndĩngĩkinyia mbeca icio rĩ, nĩ nyina akendie kagombe Na karĩa by the way, maraka. ũmenye kũrĩ ona 10,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ti 10, 1,000. 1,000 nĩ mbeca nyingĩ. Tondũ mũndũ ũyũ kuma arĩkia thukuru ndarĩ ona wĩra wa kwĩrutĩra. Koguo nĩgetha ona judiciary haha, kĩrĩa kĩratũma mũmũrĩkwo nĩ rĩrĩ, no mũhaka muoneke mwĩ fair, atĩ mũtira control nĩ executive. Toguo rĩu ndĩronire borithi makĩrwo marathe kũgũrũ. Marathe kũgũrũ. Ũyũ ũngĩ ararũgama ndĩkoechi araugire andũ nĩ Araugire marathwo mũtwe mũtwe. makue. Borithi ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩdirectwo nĩ executive. Nginya minister wa interior nĩ augire we mwenyewe e bunge atĩ ndarĩ na rũtha na ndarĩ na watho wa kũmwĩtĩkĩria kwĩra IG ũrĩa egwĩka. Borithi nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũdeal na maũndũ maya, no ti kwĩrwo atĩ ĩhĩ. Ta rĩu he juzi tũrerirwo nĩ ithuĩ tũtararera ciana wega. We ndũtiga kwanĩrĩra hau. Gaka karĩ tikaroragĩra TV rĩ, nĩ kũrerwo gatareretwo wega. Ũyũ Ũyũ wendagia mask rĩ, na nĩ opportunity onire, by the way. Ũcio wa mask nĩ ũtaronire. Nĩ opportunity. Nũ ũtonire? Ũcio ti kũrerwo ũru. Nũ ũcio ũtonire? Mũndũ ũcio aretwo Okĩrĩte. wega, akerwo atĩrĩrĩ, rĩa thithino yaku. Akamenya atĩ andũ aya nĩ marĩbatara mask. Ũngĩ akauga nĩ maĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ ngwĩraga nĩ tũrĩ twacemania nao makahoya maĩ, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mahoire protesters, manjĩrire tũgũrĩre maĩ, ũcoke we ũthiĩ kũrĩa ũgũthia ũgũthiaga. Ici reke tuge tutige gũtukania ndeto ici. Koguo rĩu ona ũkiuga wĩ mũnene wa bũrũri ũkiuga atĩ andũ nĩ marerete ciana ũru rĩ, hau nĩ ũraigĩrĩra aciari. Ningĩ ciana ici nĩ ndere wega, ũririkane nĩ athomu, nĩ moĩ kũria ciũria, nĩ athomithie. Nĩ athomithie. Nĩ maramenya kũria ciũria, nĩ marakũria atĩrĩrĩ, reri ta rĩu tũkwaragia na Zaka anja, he birioni 34 cirarĩhwo China ciĩ interest na kĩrĩa na ciĩ interest na penalties. Mwana ũcio aroria atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ, mũngĩarĩhire in time rĩ, nĩ tũngĩate 34 billion. You know, no Kũu rĩu nĩ kwaga kũrerwo wega kana nĩ kũrerwo Kũu nĩ wega? kũrerwo wega na ũgathomithio ũkamenya. Ciana ici nĩ ndere wega nĩkĩo marahota kũria ciũria. Ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu karobotore ũyũ nake rĩ, nĩ wanakũ? Ũyũ ũraingĩrire Kenyatta. Ũyũ ũrathiĩ kũra handũ kũratuĩka nĩwe ũraganĩte rĩa mbere tondũ ona thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard ya akĩrĩa mũndũ you know, murder in ward 7B. Karobotore rĩu karobotore ũyũ nĩ wanakũ ũyũ? Aratuĩka atĩrĩrĩ, aingĩrire na ndonirwo akĩingĩra agĩthiĩ akĩtinia. Matharaita maumire kũ? Arĩ na kahiũ agĩtinia mũndũ ngingo. Hai. Kũringana na charge ĩrĩa No, ndeto ĩno nĩ ndeto ĩna kĩrigana. Igoti-inĩ. Na waigua wĩ thibitarĩ we wĩciragia nĩkuo wĩ safe. Yeah, we safe. No handũ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, kũrĩa thibitarĩ ndanaigua nginya nurses makĩrĩpu kĩrĩa patients. Kwanakorwo cases, ti kuga nĩ nyingĩ, no nĩ kũ? Nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ. Koguo rĩu haha nĩ mũndũ eroragĩre mũndũ wao Ĩĩ, wega. ndũgatiganĩrie mũndũ waku hau wĩcirie atĩ anga Tondũ ti andũ othe kĩrĩa- mangĩhota gũthiĩ thibitarĩ cia private. Atĩrĩrĩ, hangĩkorwo kĩimba kĩimba nĩ ũigua andũ magĩthiĩ gũthikũria maiya ithandũkũ rĩ. Na nĩ tũkwenda kuona mawatho maya makĩruta wĩra tondũ ona ũrũgamĩrĩri wa Kenya, wa Kenyatta onaguo. Ici kũrĩa kwĩna CCTV? Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ thibitarĩ cia gĩkĩrirwo. Ai, haha rĩ. Ta reke Na tena tuge- rĩ, security desk nĩ nyingĩ mũno by the way. Nĩ nyingĩ Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wageria kũingĩra Kenyatta. Ũtaingĩrĩte. Ũtaingĩrĩte ũroragwo nginya nĩ kũroragwo kana he kĩndũ ũkuĩte bagi-inĩ. Rĩu rĩ, tũcoke ĩno ya kuongithia tondũ ndĩrerwo ndĩna ndagĩka ithatũ tondũ ndĩrona ngathĩti-inĩ cio. Ciothe. Rĩu rĩ, Andũ nĩ maregire kuongithia ta nĩ matwĩre nĩkĩ kĩratũma. Ta makai mũtirongithia kĩrĩa ciana airĩtu aya ndiramenya nĩkĩ tondũ matukũ maitũ hĩndĩ ĩrĩa twakũraga. Mũndũ atigana na Andũ ona makĩongaga nginya mena mĩaka ĩna. nyondo Cina mĩaka ĩna. Kũratuĩka rĩu rĩ, airĩtu nĩ mara okay, atumia tondũ gũtirĩ mũirĩtu ũciaraga. Mũtumia ũciaraga nĩguo? Nĩguo. Ndiũĩ kana hau nĩ tũgũkĩnyitana wega kana ningĩ nĩ ngũkĩrwo nĩ ndogomia. Ĩhĩ. Mũirĩtu oha ndarĩ. Ĩĩ, nĩ atuĩka rĩu mũtumia. Nĩ atuĩka mũtumia. Kamwe noko karĩ ka roho mũtheru. Noko kau na noko karekondetwo. Kamaria. Ĩĩ, na gũkĩrĩ o andũ matagetĩkĩtie. Ĩĩ, acio nĩ Ti ithuothe. Rĩu rĩ, kũratuĩka atĩ at least 500,000 matikoretwo makĩongithio o mwaka. Githĩ O tiguo mwaka, gũtwĩrĩte? ĩĩ, ĩĩ. Na atĩ ndeto ĩno nĩ ĩrama expose kũrĩ mĩrimũ ta pneumonia na kũharwo gatema. Tondũ iria rĩrĩ rĩ, rĩthondeketwo rĩ rĩa mwana ũcio, ndũĩ agĩrĩirwo kũringana na guidelines cia health kana cia ministry. Mwana agĩrĩirwo kuonga atekũrĩa kĩndũ kana atekũhũthĩra kĩndũ kĩngĩ exclusively mĩeri ĩtandatũ. 6 months. 6 months. Nĩgetha acoke rĩu oywo anjĩrĩrie gũ supplementerwo na irio o ũrĩa aragĩthiĩ akĩnenehaga na ũrĩa weight yake ĩhana. Na nĩ atwaragwo kiriniki nĩgetha akaroragwo. Nĩwonaga tũgĩthimwo gakamba gagekĩrwo ratiri-inĩ nĩgetha kamenyeke gakinyĩtie weight ĩrĩkũ tondũ weight nĩ important mũno he growth ya mwana. Na every, truth, every child nĩ kũririkanio nĩ tondũ airĩtu aitũ na atumia aitũ. Mwana wothe ena kĩhoto gĩa kuongi, Gĩa kuongi. basic nutrition. Ĩni. Na twarie ũhoro wĩgiĩ mĩeri ĩtandatũ ya mbere. Mĩeri ĩtandatũ ya mbere nĩ exclusive. No airĩtu nĩ maregaga kuongithia. Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩrenda tũmenye haha rĩ, Atumia kĩrĩa anini. kĩrenda tũmenye haha rĩ, kana thirikari ĩmenye rĩ, itũmi nĩ irĩkũ? Nĩ- Tondũ itũmi ciahota gũkorwo ciĩ various, no gũkorwo mũndũ rĩngĩ wĩra wake ũrĩa ũhana, nature ya wĩra na mũthũkũmĩre wake. Ta rĩu kũrĩ andũ matigaga twana tũrĩ o tũnini, na angĩ magatigwo na caregivers, ĩgũkandĩkwo mũndũ wa kũrora. Gwĩ tũtwaragwo daycare, kũu no gwa caregiver bado. Rĩu tũgerie kũnyita atĩrĩrĩ, kana hihi nĩ culturally andũ matarenda, kana nĩ challenges cia rĩngĩ economics. Kana wĩra ũrĩa mũndũ araruta. Na no nĩcokeria Tũtarĩrio kana nĩ kwaga kũmenya nĩ no ũkorwo gũkĩrĩ o nĩ kũndũ moĩ nĩ kwĩrigithia. Matoĩ. Ona andũ a Kiambu nĩ ega, andũ a Kiambu nĩ matongoretie. Andũ a Kiambu rĩ na Nyĩrĩ rĩ na kũrĩa Taveta ona Naikuru aca. Naikuru na Gĩthii na Baringo rĩ. Nĩo matekwenda. Baringo nĩ no ũkĩ understand nĩ tondũ no gũtirĩ handũ ũngĩ understand mwana nĩ ongithio gũtarĩ mũndũ tongire. No rĩu Kiambu me sawa, Kiambu muko sawa na Na Kilifi. nĩwaigua rĩu ũhoro wa breastfeeding nĩ very important tondũ nĩguo ũrahe mwana strength ya kũhũrana na mĩrimũ, agacoka agatwarwo through rĩu vaccination kana cindano iria makĩheagwo nĩgetha rĩu agirĩrĩrie mĩrimũ ta ĩyo. Nĩ mandĩkĩte Na- kĩrĩa na na ũtanauma kĩngĩ. Ũtanauma haha hakuongithia rĩ, ndakora story ĩngĩ ngathĩti-inĩ atĩ relatives, andũ anyu no makũragĩra ithi mũno thikũ ici. Nĩkĩ ningĩ? Kũraganĩtwo he mwanake ũroragire ithe wa mĩaka 50 na we na mĩaka 60, 26, atĩ tondũ nĩaga kũgũrĩra ithe nyina ndawa. Kaĩ na anake makũrita. Rĩu relatives ĩ nĩ maroragana, killed by relatives across the country. Nĩ wega andũ merore ona He brother ya mũndũ ĩroragire brother yake nĩ ũndũ wa mũgũnda. Harĩ ũngĩ ndona na haha Kawangware, mũirĩtu nĩ ex wa mũndũ, mũtumia akĩũra, aramũkorire handũ karabu agĩkunda ĩrĩ, Aramũrĩkia. Aramwĩra mathiĩ gwake, ararega, aramũtheca na kahiũ o haha Kawangware. Imenyererei. Matukũ maya nĩ marĩa Rĩu ona ũrigagwo atĩrĩrĩ, rĩu gũkũ bamĩrĩ-inĩ nĩguo gũkĩrĩ safe? Tuga nginya thibitarĩ gũtirĩ safe. Nginya Koguo nĩ thibitarĩ mũndũ gũtirĩ- nĩ erore. Gũtirĩ handũ wĩ safe. Rĩu nĩ wĩrore. Nĩ tũrĩkie nĩ tondũ wa mahinda. Nĩ wĩrore mũno. Ehe. Tũmere marĩme gũkumia ĩni. Itionagwo nĩ ithayo. Oya. Ona wacũ rĩ Ĩ, ciamũkorire mũgũnda. Ciamũkorire mũgũnda, although ndarĩ na gacitũrĩ gathaka. Then, onake ona atarĩ na kega rĩ, nĩ onire atĩrĩrĩ, ndegũikara hau mũciĩ angĩ agĩkomire. Akĩona Ndegũikara ikũrũke na mũciĩ. kũu ngurumo akarĩme. Akĩreherwo ihu nĩ rwĩgĩ. Igũrũ ciĩ ndinangie. Ngai njega. Ngai njega. Thank you. Na mũtwĩrorerio nake Ngai njega arĩme gũkumia. Oya. Wega mũno makĩria nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ciĩgiĩ ikereka rĩrĩ rĩa njũkĩ mũhũngairwo na nĩgetha twambe tũthũmũre oro hanini nĩ tũgũcokereria twĩ na wakiri Harrison Kinyanjui na njamba ya okay ndiũ kana no atũire arĩ defender wa Raila Odinga Eric Lagalo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ merĩ matatũ megiĩ we ũtararuta ciana mũtugo nũ ũyũ, ũhoro wĩgiĩ okay, magoti maitũ ũguo maramũrĩkwo na gakorwo makorwo me maitho matikahũthĩrwo nĩ thirikari gũkoretwo gũikarĩte atĩa. Tũgũkorwo tũkĩania ndeto icio ciothe na ndũgetĩkĩre gũkorwo ũkĩbacia mĩtambo. Nĩ ikereka rĩa mbere rĩrĩa rĩngĩ rĩa mũthia ndĩona ageni angĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ maũndũ tu o motongoria. Tũgũikĩrio oro hanini nyonie kijana mwalimu mũrango ndakorĩra ikũmbĩ-inĩ tũracoka. Ũrerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must